Thukuru-inĩ wa mũthingi wa makutano Kapenguria kaunti-inĩ ya West Pokot nĩkuo arutwo maconeria 2,000 magunĩkĩte na mathomo megiĩ ũtheru wa kanua, na oho makamũkĩra mbegega cia iheo ta mĩkinyĩ na ndawa cia magego kuma kũrĩ ũnyitanĩri wa thukuru wa Mount Kenya University, arutwo a tene hamwe na anyiti itemi angĩ rungu rwa mũbango ũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo nĩ Christine Semekal. Under the theme a happy mouth is a happy life, and we have come here to Makutano Primary School. We've been able to reach a population of around 1,700 students. Each have been empowered enough with the oral health knowledge, and also we have shared toothbrush to each student and teachers and community members who happened to come here. Arũgamĩrĩri a Universĩty ĩno makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ makiuga nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre ya makiri ma andũ matũra-inĩ. The oral health machinani has been so impactful, and especially to the young kids where most of the burdens of the oral diseases are found. We are very excited with what Christine is doing, and we are seeing a rip-off effect of what she's doing in the next 3-4-5 years. Muthi ũyũ wa ũtheru wa kanua ũkũngũyagĩrwo o tarĩki 20 mweri-inĩ wa gatatũ, ũkĩhũthĩrwo gũtheremia ndũmĩrĩri ya bata wa ũtheru wa kanua na kũmenyerera ũgima mwega wa magego. And for sure, this is one of the ways in which we unlock infinite possibilities by ensuring that we are able to impact communities through one way or the other. And today, it's a happy World Oral Health Day. And we are very proud of her, of what she's doing to support the communities that need oral health in the villages, mashinani. So I think we are very happy to be here today. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.